ni adire ngogoyo muno na wakuma kuria county ya Murang'a muroreri orege gatho cia mwanya ni guthina mbere na gwikarania na ithui ndaikarira gitikira gikaragiro ni Njoroge wa Githinji ari orutha na matuko ni mathiraga Njoroge rucio niguo ha muico mande oke na ni ngioerere rwa ciumia igere gatho cia mwanya muno ndera twari uhoro wa mathina manda ari ndereti nene ya ugima wa mwiri uhoro wa mathina manda kama waka ngethe ndage wari withirane wega mwiroreri utekumuria ciuria na utegutuma mawoni kwa namba itu ya 2248 na itari na mundu uhigereire na maundu macio thini wa studio na nikio twina Gesho wa Wambui mumonanagia wa manda cio kana wari andasho twina kithini wa studio twari uhoro wa mathina manda amu mathina manda ni maingi hakinya ni kuremwo guthia irio hakinya ni kuibada hakinya ni kuhita hakinya ni kona atia Gesho waku ni ukujiraga tutathiete one ate kuharwo guthuria mathina manda ni maingi muno otherwise gukoretwo ate ni ndi mwega biuri na uru ndake ni gukuona na tagu no mucio gotigi no tana uri okuwega no tuhoreire twina thayo muingi kwanywa njohi ni kwega twa njohi ni kwega ni jiregete kwina mbura iyo ndi nyingi ni gukiga kinya na minji ci haha kwanyumire nyumira njohi ndina minji nyingi na karati wori mu kahande mugaire mu rutoni nini ndega mena gukuria wa njohi naguo ni no mucio gotigi no tana ona kabisa na tondu irio cia ingiha oguo ri mundu angiriria citari ngorere biu ri micacana ri ni ri thina he mwiri ni miega muno kwanja micacana yo citari nguru muno ni njega muno cina protein nyingi muno okonta miciri githe ndona miciri tutu akaigi tari mikuru muno icio minji citari nguru muno boco taguo cikoragwo ci very nutritionist muno hindi iria citari nguru itakurereire bebe cina iria hindi cia tamariaria no niguo ci njega muno na digestion yacio ni hutha uguo kuria gwitu wa njohi maundu manda matugiaga muno neguo tondu tukuragia waru karati cabbage minji iyo ciothe gutie kindu ki gas ni njega uguo ndo aje bakoro bandu wega fiu uguo magaita na hinya muno kuria magithua thuri uguo komesa muno anaendelea kuna we jaba ina hinya muingi muno tatura tondu irio cithiaga atia kuma kanua kuma gutanuka kumeria nicio icio ni ciathie imwe ni ciathie guteithia iria ingi ni ciauma ciathi kuria kungi ni ciathi kuria rwai ciathi kuria gwitu rwai riu ri twabe to understand daneko kumaha kigakena kirutaga wira uriko nigetha tungetha mwiroreri witu abe understand daniki da yambiririe kana tuga tumitaga njira ya digestion kana uri irio cithiaga yambiriria kanua kuma ho igathie mumero kuma hange igathie thini wa gitathira hau hange igathie handu etagwo duodenum ni mara maria manini haria mambiririe muno rugongo hau hange igathie the small intestine then from there haria kianda hena mutura kuma hau hange hena rectum hau hange ni njira ya kioro iyo niyo njira ya digestion tondu ira turagweta uhoro wa ndari taru hindi turari uhoro ati ndario ni nda ndaturwo ni nda ni kiugo gia githungu abdomen na hindi turari na hindi omuru cia kuminaga stomach kuri tigano wa stomach na abdomen stomach ri ni gitathira hari irio cithiaga niyo nda okay niyo gitathira stomach niyo gitathira abdomen ri ni housing ino ginene niyo nda niyo ina githuri ke handa-ini actually dione eyotheri ina githuri ke hau hena lafate niyo diaphragm ina pancreas ruo rwa riungu ina gitathira niyo stomach ina spleen niyo wei ina higo ciere mwena wa right na mwena wa left ina mara manini nimo metagwo the small intestine ina mutura ni gwetagwo colon na ina rectum na njira ya kioro so hindi mundu aragweta ati ni ndiraturwo ni nda na ni nginya ni akona kindu gwetagwo kaigagio gwetagwo appendix ciothe ci thiini wa nda uguo tingo ciothe mwirira mundu auga ati ndiraturwo ni nda ni ndaigua discomfort cia nda ndakoragwo akimini deno egi ona kaingi makoma makimini hari irio cithiaga ito rigi no naturwo ni nda rigi waturwo ni mwena wa left mwena wa left riki hau no nginya tumbe to understand mwena wa right mwena nigetha tumenye ndari ni ha ungiturwo tumenye niki kiraguthu itaru no ke gwitwo gwakinikisha better health ukihojeri ndagitari ndiraigwa ngiturwo ni haha na mwena wako wa right haha uguo naho ni haturaga karuko gaikuruka ha kianda ori mwe gacabu yakambe akamenya atiriri ha niki hau
haho hena appendix kuma ho hena marama hena mutura etagwo ascending haha hena pancreas uguo nangika ithimi ciakwa ndiamba gutarget ciega icio ci hau uguo ungikorwo atuo mwena waku wa left kana ha rũgongo biũ nĩ ngwenda kũrora nĩkĩ kĩa ho hena gĩtathira ndai mwena waku wa left hena gĩtathira na hangĩ hena wei wei nĩ gwĩtagwo spleen uguo hĩndĩ ndagĩtarĩ wathiĩ wamũtaria thĩna wakwa nĩkĩ ndagĩtarĩ amenya thĩna wakwa na ihenya ũguo tondũ nĩ ahota kũmenya location ya pain na ciĩga iria ci hau nyingĩ nĩ gũcoka uge maũndũ mangĩ nĩ ũkiuga ũkĩrũngũrĩrwo kũimbanda kũmĩrwo nĩ kĩoro kũharwo gũthebea kwĩreuka hiccups kana kwĩgetha maũndũ macio mothe wataria ndagĩtarĩ nĩ akũhota ku understand na tondũ nĩ ngoretwo andũ aingĩ makĩũria ciũria ndagĩtarĩ tondũ mathĩna maya manda maingĩhĩte ũguo na ningana mũno nĩ inoro tondũ ĩrĩa twathomithia andũ haha nĩ mokaga kiriniki-inĩ kũrĩa gwitũ moka magatwĩra ndagĩtarĩ twaiguire topic ĩyo na ndaigua twarauga o ũrĩa njiguaga na mũndũ ũcio agacoka agateithĩka tondũ inoro rĩũkĩte kũhĩgia nĩ ũkĩte kũnora andũ aitũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgĩ thaa ici no ũgĩthiĩ kũrĩa kwanyu harĩa magumu nĩ ũkora mũkũrũ nĩ amenya H pylori nĩ ũkora nĩ amenya arthritis nĩ amenya maũndũ macio na nĩ through inoro rĩrĩ ũguo Ngai wa muoyo kĩrathime management ya inoro mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩria maũndũ maya rĩ mwĩrore nĩ ataũkagwo nĩ ũkwĩra H pylori tondũ tugaga more than 80% ya mathĩna manda mambagĩrĩria kwĩ H pylori wakiuga moni ndagĩtarĩ nĩ thondeketwo H pylori kahinda kanene na ngakorwo ngenyua kit ngĩcokagira nganyua kit yake na gatatũ ngĩcokagira from there wa H pylori ega cause kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo gastritis gastritis rĩ nĩ kũroruha kana kũgiĩka gwa gĩtathira ndakwĩra nĩ nda ĩno ĩthĩaga irio hau thĩinĩ nĩ koragwo na kĩmira gĩkoragwo igũrũ nikio gĩkavĩte nda yaku nĩgetha ndĩkahĩa nĩ acid nĩ wĩtagwo mucosa membrane yagio nĩ H pylori rĩ ũgatuĩka ta mũndũ waroruha kana ta mũndũ wagĩa gũconoka ta mũndũ waconoka ũguo wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ kĩmira kĩu rĩ ndũkũkorwo kĩruta kĩmira kĩu kĩrutaga ũrĩkũ kama witũ kĩndũ kĩa mbere gĩkaga kĩrutaga enzymes cia gũthĩa irio nĩ wĩtagwo acid kĩndũ gĩa kerĩ gĩkaga gĩkũgiragĩrĩria ndũkahĩa nĩ acid ĩyo ũndũ wa gatatũ kĩoyaga vitamin B12 he kĩrĩa warĩa gathi gũthondeka red blood cells ũguo hĩndĩ ĩrĩa kĩmira kĩu kĩehera rĩ mawĩra macio matatũ matigwĩkĩka na nĩkĩo wanjagĩrĩria kuona dalili tarĩu tũngĩũka haha tũthime andũ me studio ũgũkora no anga mũndũ ũmwe ũngĩaga H pylori no ndĩmagiaga tondũ H pylori arĩa aingĩ nĩ marĩ no ndĩmagiaga ĩmagiaga kana mũndũ amenyaga nĩ arĩ hĩndĩ ĩrĩa agĩa kaũndũ kangĩ kaũndũ kau agĩa nĩko kaũndũ ndeta gastritis tondũ ko kena dalili kana hĩndĩ ya mawĩra marĩa mararutwo nĩ kĩmira matirarutwo ũguo nĩ ũkĩigua kĩ nĩ ũkũigua kuibada waibada nĩkĩ tondũ enzyme cia gũthĩa irio citirarutwo ũguo irio citirathĩka cirekera mũno thĩinĩ wa nda cikaruta gas ũkaibada kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũrĩiguaga kũhĩa ukaigua nda nĩ ĩrahĩa ukaigua ta wĩna indo ciragũtheca kana kĩmwaki gĩ thĩinĩ wa nda ukaigua ĩhuire mwaki ũrawĩigua nĩkĩ tondũ rĩrĩ acid ĩno ĩ thĩinĩ wa nda yaku rĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩkĩgirĩrĩrio ndĩgagũcine nĩ kĩmira gĩkĩretwo mucosa membrane kĩmira kĩu rĩ nĩ kĩehera watigwo wĩ mũndũ ũconokĩte waconoka ũrĩikaraga ũkĩhĩaga kwĩ mũndũ ũkũhĩa arĩa na kwĩ mũndũ ũkũrĩa ahũta tondũ acid ĩyo ĩrĩthie thĩinĩ wa nda ndikawe mũndũ ũkwĩra atĩ ndagĩtarĩ ingĩrĩa chewing gum kana ingĩrĩa Big G nĩ ndĩagwo nĩ nda tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrachiu-rĩ ũrahenia ngaĩ ciaku cia nda atĩ nĩ ũrarĩa kĩndũ cikaruta acid ya gũthĩa kĩrĩa ũrarĩa wakorwo no mata ũrameria ũguo ĩkaruta acid nyingĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩrathĩo ĩgagũcina acid ĩgagũcina ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ aranjia kũgiĩka thĩinĩ wa nda yake ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwanjĩrĩria kũgĩa kĩndũ gĩtagwo thiũrũra ũkũgĩa thiũrũra tondũ wa hena kĩndũ gwĩrĩa gĩtagwo vitamin B12 ĩkoragwo ĩrũmatĩire gũthondeka red blood cells na red blood cells gũthiĩ thakame ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa thĩna ũcio rĩ ũgĩaga thĩna wĩtagwo pernicious anemia ĩyo nĩ anemia ĩgĩaga thĩinĩ wa nda atĩ red blood cells ndĩrathondekwo na njĩra njega ũguo nĩ ũrĩigua thiũrũra na kũigua nda yaku ta ĩ nyimbo macio nĩ maũndũ marĩa matatũ mekagwo nĩ gĩtathira gĩaku ama gwĩkĩka na njĩra ĩyo nĩ ũrĩigua dalili icio ndagĩkũhe haya ũguo nĩ gũgĩthiĩ stage ĩngĩ nĩ wagĩthiĩ thibitarĩ nĩ wakĩnyua kit cia H pylori wanyua kit ya H pylori ĩkaga ĩkoragwo na ndawa ithatũ metaga triple therapy ĩkoragwo na antacid na antibiotic igĩrĩ wĩra wacio rĩ nĩ kũ inhibit kana kũgirĩrĩria ũrĩa acid yarutwo nĩ mwĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnina H pylori nĩkĩo na antibiotic icio icierĩ no H pylori yagĩthira ũmenye tiwe gũturaga tondũ nĩ kũrĩa gũconokĩte nĩguo kuma na dalili ũguo niĩ ndagĩtarĩ ndĩrakĩnyuire ndawa cia kitira ndĩrakĩrirwo na ndĩranyuire ona rĩu ndaikara wiki igĩrĩ rĩ thĩna ũcio ndaigua ta wacoka tondũ wakĩ tondũ H pylori nĩ wega nĩ yagĩthira
no antacid ira wahetwo na ugithe ndakirina wira tondu ndari ya kuhoria ya kugiriria acid kuma uyu no acoko kawaida uguo no uri heaga na wathimwo akorwo ndwina H pylori na ndogire mari ha bara muno nigora ndo geshu tondu wakija ndagitari ndi na H pylori niguo nderahea ri urakiuga niki niki kiragithia na mbere ndimurigite thina ndroneka no nie ndirahea tondu kuria gucunuku H pylori iragucina acha ni tondu gucunuku nikyo acid ira ida kwireka atia iragucina mundu ucio agathi na mbere na kunyuaga PPIs ni tutawa twitaga antacid kana tugiragiriria tukahia ni acid na muno kindu ta omes twitaga omeprazole ni nyingi muno hĩndĩ wa kaigwa gũcitumagĩra rĩ wakoragwo ndũrahĩa hĩndĩ ya wamenyua no wanyua kaigwa nĩ ũrathiĩ na no kuo wĩ mwega thina ũcio ũgathiĩ na mbere mĩaka mĩingĩ kuma hau ũthiaga kĩndũ gĩtagwo chronic gastritis tondũ thina waku ndũthiraga ũthiaga na mbere na gũciarana ũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ na rĩu kau nĩho ũkoragwo wethira mũingĩ tondũ rĩrĩ ũkora ndagĩtarĩ akwa niĩ ndagĩtarĩ tondũ watinda ũkiuga ndambĩ na H pylori ngĩheo ndawa cia antacid nĩngorwo ngĩnyua rĩu ona ndĩkĩngia mũno ĩ torĩa ngiagwo nĩ mũgongo haha toria njiguaga ngihia haha uguo gucunwo nini ta kurungurirwo njigua kimwe kirauma ndagitari gikambata ikajinira haha ngaigua ta ndina pneumonia ndaigura ruo rwa thecera hare rukaumira mugongo na haria ona ni nyuite ndawa cia pneumonia mathiko nyingi to na ni twenda to nyua ndawa cia pneumonia citindithagia no ni ngoragwo ngigua ta pneumonia ndina to ndaigua ngitheceerwo haha na thutha undu ucio ngi ukuigua ni kuheaga mumero kaigua gakorora gatathiraga kaigua karwa gatha kuigua gata mundu ra haya na wakinyua ugathi hospitali ukarwo kana wathi kwa ENT ukona ndure na thina secondly thina ucio wakugia muno kwa nginya no waruta nginya gakorora keho na no waigua kigie kana wanyua dawa stiraguteithia ukaigua umero waku wi mungaru ona kwa andu maikara na mai na ti atiri mai endete kunywa ni kuigua umero wake ungarite urangana niki tondu acid ira ethiini wa nda yaku ri ni reka kindu reflux ni gucoka na thutha igacoka thiini wa umero waku igagucina ya gucina ri ugatuika dry uguo rigua hingo ciothe rwagatha igua ta he umero waku wi dry muno na kwenda gukorwo kaingi riu mundu agika atia mundu na thina ucio kindu kia mbere ni kwamba kuona ndagitari nigetha ndagitari ambia guthikiririe ndagitari aguthikiririe ene thini ungika kuri thimi nyingi muno getha uhote ku identify thina waku no weke OGD no itaga endoscopy no weke biliamil no weke oko ne thina ore wenda no hore ginya ultrasound hena ithimi nyingi muno ngota gwika no thime ginya thakame no thime kioro ote ku identify thina ni uriku no riu thina ni riri kwi mundu thiaga thima kioro na go thiaga thima thakame hingo kaingi ungithima kioro ni ho agu ku identify wega mundu uyu thina wake ni uriku wathima thakame tondu ni antibodies no ikwire wina H pylori uthime yuge positive no kuto nginya ukorwo wina ki wina H pylori haria tungi identify igana kwa igana ati wina H pylori ni guthima antigen thima go thiini wa kioro ntari ingi kwa example ugoka ha ukore anti-riot police ri kana thigari cia barari cia ici andu ma demonstrate jumagira ri cita wate anti-riot ici ore no kuihuri hakiri cia ku atiri guku kwina ngui no ndonete andu mena ngui no wona tu borithi ri ukamenya kuona ngui gukwiharo kuni kuguthima thakame no kuguthima kiorori no gucemania andu bakuite mahiga uka confirm nima andu acio mauma kundu kuriku mauma kundu koguo ndungeihuriria ati tono na anti-riot police atwicirie ati no atuge higa ati no cwe na bible ugekuma na ngui hi no ko ringi magwitwo ni kihigitagiria kiuga mikora borithi maumira neguo haya good riu ndagitari he mundu ha uranjira atiriri mundu nda yake ingikorwo na mai ukahana ta wina ihu ri ucio ni murimu uriku na hi ugikorehagwo niki haya gukorwo ina mai hena maundu mere agu gutariria kuna kindu kwa ascites na ni kuri thina wa bloating kuhuita mune iguaga ndehu na ihiga ascites ni accumulation ya mai thini wa nda na macio no nginya mangi drain uguo ni hota guthie thibitari mai macio marutwo no iko ni horo wigie gas ucio no fatara unywe dawa digestion ithi wega itie kuruta acid yo nyingi kana gas yo nyingi uguo ri muruja kuona ndagitari tobe ku identify atiriri ni ascites kana gastritis good gas yumaga na kwereruka kana guthuria cieri cieri kiria gitumaga mundu aibenda kana agi gas nyingi thiini wa ndari ni ukorwo digestion yake ndirathie efficiently kana uria kwagirire uguo ni uraria tuga no wanywa iria nditikaga mathaa kuma mana kiringi gathika iria kaire irito ate irito muno uguo digestion yegi gathie through uko digestion kana uko enzymes cia kuigana cia guthia ri kana riko ni riria kuria gwitu gicagi rina nginya maguta maingi biu ri nditikaga longer guko digest uguo ni kuga ni ndathi gicagi ndagitari ndanywa cai wa gicagi ri nyimbaga nda
no ndanyua iria ria nduka ndikoragwo na thina tondu wake rĩrĩa rĩothe rĩkorwo rĩgima rĩtigĩrĩ kĩndũ rĩrutĩtwo cheese rĩrutĩtwo maguta rĩrĩ othe ũguo rĩgũtake long kũdigest ũguo nĩ ũkũrĩnyua igue wahuhita wakira-rĩ ĩkaganjĩrĩria kũgagata rĩagagata rĩrutaga acid ĩkaruta gas at the same time ũguo gas ĩrenda kuma na no nginya ngiuma na exit nĩ cikana nĩ igĩrĩ exit ya mbere nĩ njĩra ya kĩoro ya kerĩ nĩ kanua ũguo-rĩ nda yakira indo ukaigua kwererũka ukaigua nda yaku nĩ yeka atĩa nĩ ahora kwĩ mũndũ ikaraga agĩthuragia angĩkorwo nĩ gũkĩrĩte mũkĩra-inĩ mara-inĩ marĩa manini ekorwo gas ĩyo ĩ mara-inĩ marĩa manini ũhaga gatagatĩ-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũthurio ũtuĩke relieved angĩkorwo thĩinĩ wa nda ĩgũcoka na kanua. Enzymes watatũririkanie ikũragio nĩkĩ? Enzymes-rĩ nĩ indo iria citeithagĩrĩria gũthĩa irio. Hena irio tũngĩrĩa citeithĩrĩrie gũcokereria enzymes na nĩcio kajuice karĩa ngũheaga ngiuma haha ngakwĩra nĩ wega kũrĩaga indo iria citarĩ nduge mũno no nacio cithakorwo cithambia na njĩra njega tondũ citarĩ nduge cina enzymes nĩcigũteithĩrĩria kũdigest no nacio o ũguo citarĩ nduge-rĩ no ũguo cikũrĩa hatĩka-inĩ ya kũgĩa infections ta icio cia H pylori na mathĩna macio mangĩ mathĩna maitaga gastroenteritis kana mathĩna marĩa mangĩkũnyita indo ta mĩnyoo amoeba cholera icio ciothe nyamũ citagwo E. coli icio ciothe nĩ infections cigĩaga thĩinĩ wa nda na cigĩaga mũno mũno hĩndĩ twarĩa indo citarĩ theru indo citarĩ nduge na njĩra njega no hĩndĩ warĩa irio ta karati wakaria karati-rĩ wakaria cucumber-rĩ warĩa broccoli citarĩ nduge-rĩ warĩa salad ĩyo-rĩ hĩndĩ wamĩrĩa ĩnjĩthĩ nĩ iteithagia gũcokeria enzymes. Nice. He mũndũ urauga ũndũ na nĩngũigwĩte tũkĩanjĩrĩria kwaria ndagĩtarĩ Ngeshwa arĩa ndacio nĩ ũkũgwetete ati kama uliza daktari mbona nasikia kizunguzungu mingi kila time thiũrũra etiyo no dizziness kana kizunguzungu nĩ kĩũria kĩega kĩũria kĩwaroria horo arĩ ĩyo nĩ chronic gastritis ati gas yaku-rĩ tonda ĩrakũgia rĩu nĩ ĩragia ciĩga ingĩ cikĩrĩte nda yauma nda ngwĩrire yũkaga haha mũndũ gwa national nĩ ini ĩgathiĩ gĩthũri ĩgathiĩ mũgongo kaigua gũkũ gĩciri-inĩ na haha mũgongo gĩturwo nĩho kaigua yakinya ngingo-inĩ ta mũndũ akomete ũru akwenda moranagia kaĩ ũrangonya ngingo ũtukũ tondũ rĩu ngingo yakũ ĩgĩturĩra gũkũ thutha then ĩgoka mũtwe ũguo nĩ ũrĩigua gĩturwo nĩ mũtwe gũkũ ũguo no kaigua ũrona marundurundu kwĩ mũndũ nginya thaa icio ekĩrĩte miwani wĩna maitho mana nĩ tondũ wa gas ĩrĩa thĩinĩ wa nda yake tondũ ona Kamau marĩerĩ kana ona Kamau agĩthiĩ tondũ ona marunduru ona kwĩ matona nginya balance kumũrũ thiaga nginya agĩtũgwo akĩereraga tondũ wa gũkorwo gas ĩyo nĩ ite nginya thĩinĩ wa mũtwe wake na yakinya mũtwe ĩrehaga thiũrũra kĩndũ gĩa kerĩ ĩkarehe blurred vision kana kuona marundurundu kũrĩo nĩ mũtwe na kũigua mũtwe waku wĩ mũritũ nginya manege no igua ta kwĩna ngiria mũtwe ciragamba kũriganĩrwo ũhoro kĩndũ gĩtagwo anxiety kwĩ mũndũ ũkoragwo ena gas mũno-rĩ aigua akĩhahũka ikaro kimakaga ndagĩtarĩ nĩ njiguaga makĩte njiguaga ta ndĩna stress njiguaga ngenda gũikara handũ ndĩ woike hĩndĩ ya gas nyingĩ mũtwe njiguaga gũikara tu handũ njũnge na gwakinya ũtukũ ngaga toro kũnyua njohi nĩ gũcangagĩra mwĩrĩ kũingĩha gas kũnyua njohi-rĩ njohi ĩngĩnyuo na mũbango-rĩ ndĩrĩ thĩna njohi ya kĩrũka-rĩ nĩ ĩrehaga irritation na nĩyo tũmĩtaga erosive gastritis nĩ kũrĩ mũthemba wa gastritis ĩrehagwo nĩ kũnyua njohi kũrĩa indo cina spice nyingĩ kũgucia thigara kũnyua painkillers icio ĩtagwo erosive gastritis erosive nĩ kuma he kiugo gĩa gĩthũngũ twathoma getagwo swallow erosion erosive kana mmomonyoko gũcũnũka kana kwea kana kweheria ũguo hĩndĩ ya wanyua kana hĩndĩ ya warĩa indo icio ndũrũ kana wanyua njohi ĩyo ngagatu mũno-rĩ ĩthiaga ĩkagia kĩmira kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yaku wanyua painkiller-rĩ ĩthiaga ĩkarũrĩra kana ĩkararaka kĩmira kĩu ndakũra gĩtagwo mucosa membrane wagucia thigara-rĩ ĩthiaga ĩkagia membrane icio ĩgatũma kĩhuone ta gĩkĩgiĩku kũgiĩka nĩ ngĩheana example ya gastritis-rĩ ndiũ kana wanathĩnja mbũri ĩkũhũrĩtwo nĩ ihĩa iboko ũkaruta ngothi ũkoraga thakame ĩihũrĩire hau kana ĩirĩrĩire ĩyo nĩyo inflammation ĩyo nĩ ĩtagwo inflammation nĩ gũcũnũka kana kũgiĩka kũu nĩkuo inflammation ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyua njohi hĩndĩ wanyua painkillers nyingĩ na reke ngwĩre Kamau andũ aitũ ũngĩkora atumia maitũ arĩa mena mĩaka kuma 50 gũthiĩ na igũrũ-rĩ arĩa maranyua ndawa cia arthritis manyuaga arthritis makanyua ndawa cia ulcers cia pressure mĩrimũ ĩtatũ hingo ĩmwe tondũ warĩrĩ hĩndĩ wĩna arthritis kana wĩna mũrimũ wa nyuo painkiller kahinda kanene ndawa twĩtaga non-steroidal anti-inflammatory drugs ta brufen na icio ingĩ-rĩ hĩndĩ ũracinyua-rĩ cithiaga cikagia nda gĩtathira kĩu ndakĩra kĩragiĩka ũguo-rĩ ũkanjĩrĩria kũhĩaga
kuibada kurongorerwo kugia intolerance ya irio imwe iria cira take long guthika. Haya no he mundu uraigwa hinya kiuria giake kianiriro haha agenda kuona we munake we mwenyewe na goka kuria ngecweha egoka atia kuriwe agocha clinic cia Better Health headquarter to andwa Kayole Masimba we ku Nairobi Kayole Masimba stage ni kuona Better Health hau na tuhigura mande ginya kiumia na ndukire Githurai turi thika tukoragwo hara nyumba etagwo Frame Tree House kurigania na Rombogo Hotel na guku tuhigura higo cia Monday to Sunday. Thimo namba ya thimu yakwa ni 0718 10 10 10 0718 10 10 10 na no wanyarikire message no wajuria kiuria higo ciothe niguo guthie thakame mundu agathikio rakora ki thakame icio nicio complications cia mathina ma digestion na kiuria kuri kiaga muno kama utondu riri ntuge mundu ucio ni athie kioro ni akona gastritis kana umirwo ni kioro kahinda kanene kioro gikuma niki kioro gikuma o hindi ria ni athire agia thina wa digestion uguo digestion yake ikara kahinda kanene kioro gikara muno kingigathi kwi mundu thia thikuitha tutari athi kioro uguo agathi kioro kiumu na ti undu ate ni kawaida ate jikarie tarathi kioro ndathi kioro kiumu kioro kiumo kiega no to ni gikarie kingi kauma tondu agitumi kimwe kana kingiri membrane ciaku kana muscles cia muturare cia gucia mai macio kioro kioma gitiga kia harura kana gitiga kia uma na kimira kiu no kio mucosa membrane the whole muscles icio ciri macio the cia kuma mero gitathira mara manini muturana haria cikona na irairi macio to wira wacio ni gutwara ni ta delivery tubes uguo ciothe cikoragwo cikavetwo mwena na thiini na kimira niguo kimira kiu nikio turagita mucosa membrane wira kio ri ni gutuma kioro giterethe kana kiria kirathie gitikagie githie smoothly uguo hindi akia hataka hindi akio mari kiumaga na kimira kiu uguo hindi amuraja daktari ni kiro yako kiumite kina kimira ti kurwara ni constipation kuumirwo ku niguo gwatuma kimira kiu gikuke kana kiume haria kiuma kiuma na kimira uguo hindi ya ngero ucio waturwo nenda kana ukaigua nda yaku nira kurira hakenda kana mwena tondu hau mira kimira hatigo yaconoku haya iri kejo kia thakame uguo kiro kiu henera ikiri hudate hau to ni haconoka ri hatigo heneked uguo no kiume kina thakame thiini wa kioro undu ucio ungiona ni wathie kioro thakame yacoka yafuata ni wega gukorwo we worried tondu hena mathina ta ukorwo wina to piles kana hemorrhoids cikoragwo mwena na thiini citagwo bleeding piles uguo cio cigutuma warikia kioro thakame nayo yume fresh kana gukeuka bado no umena thakame kana mathina mangi ta ulcerative colitis na thina ita ulcerative colitis ati wina ulcers thiini wa colon uguo ni ta kironda thiini wa colon ona kene kugata gikuruta thakame haya kuharwo he mundu nake kuharwo ri kuharwo ni mithemba mingi kwina mundu wina thina wa infections cia bacteria kwina cia parasites na kwina mathina ma kuria uria tuge mundu aria kindu fulani kina intolerance tuge ta maguta tuge tha ici no waria mutura na haria haitu ukihatuka uguo watirio kamutura na ndoi utheru wako uguo kindu kia mbere wa kurika ri gigaguthikagie nda yaku hena jamu tagwo villi tukoragwo thiini ndikana wathenja mburi ukorwo mutura tari tugunyo twiko maraini twita ucio ti murimu twitagwo villi wira watu ri ni kugucia mai maria me thiini wa kiria urite tugateithiriria thiini wa mwiri riu ri no waria kindu kina E. coli ri ni infection wagia thiini wa nda ithia ikaruta to enzymes tukaroga villi cigacunga ciacunga ri kioro githia kina mai mothe wakora ni nathie kuharwo undu ucio ungi mundu wina kitagwo irritable bowel syndrome IBS kathina kara irritate njira-ini yothe ya kioro undu ucio ungi wa gatatu iyo ndakwetagwo ulcerative colitis ndikana wanyita mundu ndagitari akwira ni ndagitari manjikarite uguo twihaga nginya de studio ri njigua ndaguthukirwo ni ndo uguo ngenyita uguo nguthuka kiro ndengete ngaharo ngaigua ndoka wega muno ona nyuma ngihuha miruri tondu ndaigua ndayatura ndaigua chururu gikinya haria kio no korwo ndaharo ndaigua rocio no wathira uguo no korwo na infection thiini wa nda yaku no korwo na iyo ndagita ABS no korwo na thina wa intolerance ya maguta indo icio tucitaga fatty foods ko ndota ustrol itira njaga kana ko we na kindu ta ulcerative colitis aya kahinda ka mweri ka airetu na atumia na ona igua magikaya ati ni araturwo ni nda no hindo ringi ni kahinda kau he undu ciukanagira hihi kwina andu magiya riri mathina ma kindu ta endometriosis
endometriosis ni kuga atiriri ni ndagitari ri lining yakwa ya uterus yetagwo endometrium na niho period ciumaga no cigie adhesions kana cigie irema ciage irema icio ri ni gutuma ugie na ruo hĩndĩ ya period cirauma ũndũ ũcio ũngĩ endometriosis no ĩkorwo thĩinĩ wa rectum yaku kana njĩra-inĩ ya kĩoro wakora mũndũ hĩndĩ yaku kahinda ka mweri ri ni ũharagwo thakame ndagĩtarĩ toni ndĩ njĩrĩtwo ndĩrĩ na nĩcio ciugaga ciothe ri na nĩ ndathikio hĩndĩ ya kahinda ka mweri nĩ haragwo thakame nĩkĩ no ũgĩe endometriosis thĩinĩ wa rectum yaku cikabehave ta periods cije njĩra yaku ya kĩoro no ũkaigua ruo rũingĩ mũno ũhoro wa cramps no ĩrehwo nĩ tondũ wa infection cia kahinda kanene no ko ne gino waneka surgery ugo kagia na scar tissues kana adhesions thini wa uterus yaku no ugie fibroids ni growth cigia thini wa njira ya mutumia yo ciari ya mutumia ire twitaga nyungu etene wandu wa ena ihuria muthuthuma tondu ikarire nda oneka tari ihu enaryo miaka mingi muno macio mothe mundu mathoreka wona magathira haya ndenda ugie horo no kiwaga horo ri he undu ngonete ha mundu ranjira atiriri atida agithwana guku thutha ndahota gukiririria agithia na maguru aikaire thegua gwithwa no amenya niko aigua gutinda gutwara guoko na kuu ukiuga gohoro ngecu gwithwa njaini ya kioro ri no kore mathina megie parasites kana gukoragwo na infection twa nyamu ta ascaris kana amoeba njaini yaku ya kioro ni kuigua gwithwa undu ucio ngi mucitagwo anopheles ni clacks kana tumiatuka tugiaga njira-ini yaku ya kioro twatuma rĩngĩ no ũmĩrwo nĩ kĩoro gĩkauma gĩkeura njĩra-inĩ yaku ya kĩaura rĩ hĩndĩ wathiĩ na njĩra rĩ ũrĩiguaga kũraraka ũrĩiguaga njĩra gwĩthamba na nĩkĩo njĩra mũndũ wathiĩ kĩoro kĩnene wĩhũrĩra tũmaĩ tĩ ũtira gũtũmĩra tissue mũno ndũngĩthera wega wĩhũrĩra tũmaĩ na nĩ ũka wega andũ acio kĩndũ gĩtagwo rectal prolapse rectal arĩa mũgaga nĩ mũnjũri atĩ ndathi kĩoro kĩauma na mara kana ndona mara mauma na thĩinĩ ĩyo nĩ rectum yumaga na njĩra ya kĩoro kĩrutaga rectal prolapse ndaigua makagio na mwaki tene gacoka na thĩinĩ haya good morning kama una ndagĩtarĩ nĩ thondeketwo acid na ngahũrwo mbica ya endoscopy nganyua ndawa kwa mĩeri 3 na rĩu nĩ nyambĩrĩria kũhĩa nĩ acid nĩ ngatia egwĩkatia tũkiugaga ũhoro biũ rĩu kiu ni kiuria kiega muno tondu andu aingi tha ici na andu aitu kama uni magukwira mathondeketwo gastritis magathondekwo ulcers magathondekwo H pylori magathondekwo indigestion no hakaya kaundu mwe mwigwiraga mundu mwe no akona mathina mana at the same time no korwo ina thina wa GERD ni yo turauga ni guturwo ni githuri na kuhia no kona kitagwo hiatus hernia kuhinguka haha na ndungitiga kuhia kana kurungurerwo haha hari haigå no nginya unywe dawa haha hinge no kono horo wa kuhuhita no nginya unywe dawa cia digestion no kona gastritis no kona mathina macio uguo ugithi kwĩ ndagĩtarĩ kana wakinikisha better health no wega ndagĩtarĩ woka nguthikĩrĩrie wega nigetha rĩrĩ ngĩgũthondeka kwa mathina mana wĩna mori nguthondeke mathina mema na at the same time nigetha tukuhe long term solution na ukare mũtũrĩre na ulcers cihonagwo mathina macio mothe ndagĩtarĩ hana mahonagwo uguo mũno akĩnjere kũrĩa kinikisha better health tũkoragwo andũ Kayole Masimba stage na nĩkuo ndathiĩ thaa ici hau Masimba Kayole ndakwenda na ugitiri mwega muno ndio majoge ndagĩtarĩ gũka Kayole kwĩ mũhenci witagwo Meja Dong ugitiri ku athondekire na barabara cikiagira uguo Kayole andũ makoragwo maigua me safe totira mweci mũcio witagwo Meja Dong na ũtarĩra mwega so no majira Kayole Masimba stage kana Gĩthũrai gĩa 45 kana Thika ndikaguria ndĩ njuma itagwo Frame Tree House kuna Nyarwa Mbogo no majuria namba yako ya thimũ nĩ 0718 10 10 10 0718 10 thengio no kaga tono wacokia kiuria kiu githĩ ndona cokera namba yaku ask the doctor to repeat his mobile number koguo no yakaga no wahuthiria riri no wahuthiria wira uringi aruta wa kwanjia ninge gugetha namba yaku ngimaheaga thengio muno na kwa mũrutana nyita namba yakwa ringi ni 0718 10 10 ihuthu muno thengio asante reke tukinye hau tondu twithaini ria kimuri nigetha nyambe thome mohoro ma thaa 3 thutha ucio ugima wa mwiri no yo nderetire igutwarithio na mbere ni Michael Jega nderito wa ihura na ndagĩtarĩ aria mari thiini wa studio amutita guko kumago